Kugera thothaitĩ cia kahua, arimi maugĩte no nginyagia mawatho maya marutithio wira niguo thithino yao itige kũrĩra thĩ. Mamenereirie kanjũ ya magavana makiuga nĩ irarutithania wira na mabroka niguo mawatho maya matigakinyanĩre. We are appealing to the Council of Governors to rethink their stand and pave way for the implementation of the already gazetted rules. Makiaria me mwena wa Naivasha, atongoria a thothaitĩ cia kahua kuma kaunti-inĩ iria cikũragia kahua maugĩte atĩ nĩ manyitĩte mbaru mendikithia ma kamiti ĩyo na metereire thirikari ĩmarutithie wĩra. We urge our friends in solidarity we team up as farmers so that these rules are implemented. Kuringana na atongoria aya, mendikithia maya maga gukorwo makirutithio wira, arimi maya korwo ni faida iria moneire o haraihu. We believe that the Council of Governors may not have had the opportunity to internalize the benefits accruing from the report, which includes, among others, debt waivers, abolition of levies, subsidies on fertilizers and farm inputs. Riu moritie kanjũ ya magavana ndikahotomie mirutire ya wira ya riboti iyo niguo arimi magunike. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ni njitagwo Windrose Wangui.